Anake akaga kuhikania akagotha 25 30 nya ndari ona nya ndari aigua niguo akagotha 35 kakenja gake niguo nyina ndari ona irinda rikehiu koguo ona hwayo umwe niguo ona mundu yake muone ogwa kiuma kioro akime muri wake no mwega nima tondu ngeti ne kwerwo ihinda rio kuhikania tikinyu niguo kiona honi irahuruka oguo wamiurie kauga thiku ici mundu ambaga guthimira niguo ikauga enda kuhikia mwarimu je mwanake tocio ari mothe ni mahikire hikio rerona ndagitari cio there cia hikire ona hujio the ni mahikani hikio ni ucio rona niguo oguo ukona mwana ni arikia thukuru na gya grade njega na heo certificate niguo handu ha kwiyumia ethe wira agathi gicagi ndakwira ndirenda kuga atiriri ni kuri hinya waria mehingo-ini niguo ni kuri na hinya wa maroho maria mehingo-ini na riu nikio turera mwiroreri na muthikiriria atiriri tondu Ezekieli ni aguoririo ni Ngai ati hingo-ini ti kwega niguo ona wathi uguo na ngari yaku Saimo kuria Njoro waingira oguo kiumo kahoya niguo ukera Ngai maroho maihingo-ini niguo migambo yothe yanerekerio hingo ici cia mucio wa baba niguo itikana hutia nima ngwendaga kuga atiriri ni kuria koiyo iundu ingi guku itari njega niguo na ndirakanania iretwo baby shower icio ndukanetikire gwaku ciekwo niki ti njega gikuyu-ini ri gikuyu-ini ono ciana matumbi matiataragwo njui itaturikite ona ni kuigua gutara ciana ta uge witha tukawe cigana citaragwo mundu uga ndiagite kuma ciana ithatu yes kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Saimo K karibu sana ndakunyita ugeni guku gwitu na ngwiraga ukeigua wi haria hagiriire na angikorwo ndu subscribe ite umenye ma ni urehia we uta subscribe ite na ni uria nguhoyaga na ngakwenyihiria ngakwira uga subscribe niguo tukiongerereke na tukorwo twi timu nene tukahota gwika maundu twi hamwe ithuothe na ni uyu andu me hamwe manyitanite ni mathiaga hanene no thie kahora no ni mathiaga hanene no ungithi wika ndikwenda guthi ndeika itari nawe we murata wakwa na muno tutongorio ni Ngai atunyite guoko na ni tugukinya cioneki-ini na iroto-ini citu ona we Ngai akurathime na arathime wira wa moko maku nduria wikaga agakurathimaga nguririkania ati ndire ndiratiga gukwenderia broti cia kuma gwa Tayari Lands and Housing na ndina broti mwena wa Nanyuki na Nanyuki phase 2 riu ndirona ta ndigitie broti nyingi tondu phase 2 igayanitio maita maigana ona riu igayania ria mbere igayanitio phase 2 igayanitio maita matatu igayania ria mbere ni njwe riu ni guthira rirathira na no akimenya riu ria mbere niho hena tu float turia tukoragwo haria mbere oguo wewe hau wiririirie kuigithia na kundu guku na ndirakuria kundu guku ni kwega ma kundu guku murata wakwa we unjinduragira menya ndukanerire please itikira kuigithia na broti ici ndirakwenderia 180 broti ya 50 by 100 cash installment ni 210 na wakiriha 210 wirago wambe wigirire 50 balance uri hena meri 6 kundu kuu ni gukurite mbeca ici ndirakugwetera na including title deed hatire mbeca ingi gucoka gwitio tahura na beno na ihenya 0715999909 nigetha mukiaranirie na kamori kanona ni uhurire na 0724333313 twarie na ukore bururi ugikura kana ni atia ukuga riu ri ndina muthuri wa Njerera na ni muthuri murata wakwa na ni agenagia muno na ni agenetie muno tondu ni aheaga kiugo na gikandathima na ni aragia maundu mega we concerning our life miturire-ini itu he kihunjio erigite kuhunjia handu kigi irumi na kirumi na gikindathima muno makiria na ngimenya ati ona angikorwo ni wikarire kirumi kana he kirumi kirakuma thutha Ngai no akuiguire tha na akuhonokie ume he kirumi-ini kiu na agutue kiumbe kingi kieru na ni ngwenda muthenya wa umuthi atwaririe
na ndumiriri iria Ngai amuhete tondu njuye na ndumiriri ni aranjirire ni ndaigua mugambo no aria niguo yes mutugathiri kwera ate ni kwega muno Saimo ndina wa Kristo kuma ririgana niguo na ni ahonoketie ndundu-ini cia remi na kararia mundu ucio gatuma ngemugoce muno makiria niguo asanti karibu sana ati ni akuhonoketie ndundu-ini cia remi na kararia cia remi no haremi ni maingihire niguo na kararia na ndundu icio cia remi na kararia niguo ni mwana thia ikihonokia kuri cio niguo mundu ucio ngakimugoca na ngakiuga gutiri ungi take niguo tondu riria ndaga andu akumurutira wira ni anyonire niguo nawe agikuona nigetha utumumerekagie niguo riu we haria woneirwo na ithuĩ Ngai aracoka agigituona amen nigetha wira wa mwathani ugithie wega niguo otherwise ndina thayu niguo na no ngiuge ni asanti ni guku gwa Saimo K niguo o guku kwihoketwo muno tondu kinya wendia migunda wendagie ria uthuthuritie niguo na igakorwo tutire twaigua mararamiko nima na ti mwaka umwe kiendetie ka mweri umwe na kwira ti mwaka umwe uguo ndu ucio ri waiko wi mwega niguo ona ndungata cia Ngai irio kinyitaga ogeni ri niguo ugatuma ngumo ya Jesu itamburuke amen Isai ugaga atiriri kurathimwo ri ni kuguru kuria kuhanyukaga gugikinyia uhoro uria mwega wa mwathani nake nayo kurathimwo ri ni mitambo ino ya Saimo K amen ona Saimo K mwenyewe amen ni tondu thuru ritwa riu ri thino ri niguo yatuikire a global village niguo hono ni ukinyaga amen mara hiyo niguo thank you thank you so much cio ni ciugo cia bata muno niguo tugagicokeria Ngai ngatho niguo ni tondu niwe ugitumite tukorwo twi haha na agatukinyithia haha niguo itiguo na undu tungira andu ri guku ni kuri mwago niguo tondu kwindeto njega ciguika guku gwa Saimo K muno mundu ta subscribe te channel eno ri ndahihinye niguo turanire na aria ngitukoragwo guku ndakwira guo aiguage thayu na gikeno nima kio horo wi mwega asante thank you so much riu ri wi karibu sana ndona no ukuite gikunjo ki hau gikiona ni uguthoma niguo ugathome na ndigukukararia riu hau handikitwe Ezekieli ri ndigwikwira ni cigana ni ukunjira ni cigana twakinya hau niguo ni ukurora okay twakinya ho ri nigukwira ni cigana no problem muthe ni woka ni ndoka niguo na mwathani ni aritie na kiugo giake niguo tondu kwihinde mwathani erire Amosi thiini wa Amosi 3:8 niguo ati ndi undu ngeka kandeke undu wikike itamenyithitie niguo anabii na atumwo ndundu iyo yakwa nyendete niguo uguo mwathani ndangireire ni agite na no ndu ahete niguo nigetha njaririe andu ake niguo na nigetha magie na thayu aria moritwo ni thayu magie amen aria matari na hinya magie niguo na aria matete mwihoko umacokerere na aria rwaru mahone amen niguo riu muthiri turaria uhoro wa topic irauga atiriri ihingo cia kwanyu ri ciaragia atia ihingo cia kwanyu niguo ciaragia atia kahingo ciaragia ihingo ni ciaragia tondu kihingo ri nikio umagaraga na niho umagaragira na niho cokagira niguo niho riumagariro na niho ihundukiro niguo uguo ri riumagariro riaku ri ririrwo atirirĩtwo atia niguo ĩrĩinũkĩro ri rĩrĩtwo atia niguo nikio ndumiriri umuthi rauga atiriri ati ihingo cia kwanyu ri ciaragia atia we ihingo ciarĩtie maundu moru muno niguo gukiri mundu acomokire kwa oguo niguo riu no gathimu ahuraga kuria ona andu kwa a guku amegeithie mugeithie mami na baba oye na mumende guku no ndirebe ntukona nditheba no ngainuka hindi ni February na arona ta kona bia o nditheba tondu mundu ucio akiumagara ihingo-ini ni ciaririo uru atiki ona kwi mundu umagaraga kinya nja ya bururi no ihingo-ini kwi migambo yari miuru ona he mundu thia kahika no agithi ihingo-ini cikaria ciaritie gitigatura simukinyageria
cikauga gitigatora niguo ona we cecera atia nitukiharagania riu ihingo-ini kuri migambo niguo riu ukona na mundu ni athiaga akambatira muno kibiacara aria me ihingo-ini makaria makauga ndai kundu athiite ona gukana ugu ari riu ihingo ni ciaragia ria mwathani oni andu Israeli ni manyaririkite muno niguo munabii wetagwo Ezekieli ni amathaithanirire kwi Ngai niguo akiuria Ngai andu ani maririe muno andu ani manyamarikire muno niguo mwathani niki kiuru na andu aya mehia ni tuherete niguo maundu maingi ni turakwihoka niguo no mwathani ri no turona maundu mateguthie wega niguo Ngai akira Ezekieli nie ndie na uru na inyue niguo no hari ihingo-ini ri ri itura ri hena athu 20 au 5 na matiraria wega okay tathoma Ezekieli 11 haya tuthuri tu tuikarite hau tuthuri tuingi ati Ezekieli 11 kwambiriria ki karaini kemwe nigetha andu mundu ecurania atiriri wo ici ni ihingo cia kuria Ezekieli ari nicio kwari na tuthuri 25 ya tuthuri neri ati mari anene makiaria ni ukuigwa maundu maria maririe riu nigetha mwiroreri na muthikiririe wa channel ino ya Simon K ri uyu watuire matua ni ari nyuaga na akaigwa horo wa Ngai thiini wa channel ino ri niguo anjie gwithugunda atiriri ihingo cia gwitu ri kai ciaritie atia okay ona ingikorwo ciaritie uru atia ri ni kuri njira ya guthondeka niguo ndungitura na ndiru ndungitura uhinyiriirio no ihingo-ini ri kwari tuthuri thoma ona ningi roho akinjoya na iguru akindwara kihingo-ini kia nyumba ya Jehova kia mwena wa irathiro o kiu kirorete na kou mwena ucio ke ndeka ati tuga we 11 page iganona ira 11 raini imwe mwena ucio wa irathiro na atiriri hau muromo-ini wa kihingo kiu hagikorwo hari andu 25 na thiini wao ngiona Jazani wa Azuri na Pelatia wa Banaya nao mari anene a ruriri nake akinjira atiri muru wa mundu aya nio mathugundaga waganu ona tuthuri tuguthugunda turathugunda waganu ngeti-ini na nio mahoto kiumaga ni hohetio ni waganu na mbere bado turiona agenda ingi haha na nio mahotomagia macira itura-ini riri ningi nio moigaga atiri ihinda ti kinyu ria kuhikania na ria gwaka nitwiyakire nyumba itura riri nirio nyungu ya kuruga na ithue twi nyama kinya hau ate tuthuri tutu 25 tuonga na turauga na mugambo umwe niguo tugakorwo tutari na maundu mega tondu ni Ngai ni roho wa Ngai wa Ezekieli niguo erwo tiga gwetha githina haha hari andu aya akiora akirwo thiucuthiria kihingo-ini niguo niho ni athuri 25 nere ni magwetwo na maritwa niguo merwo ni anene niguo gwatuika athuri acio me hau ri maragia maundu moru megie andu a itura riu niguo wa mbere maugaga gutire gwaka kana twathoma atia niguo wa mbere athuri aya maugaga ihinda ti kinyu niguo uguo nikio rona ihingo hindi ria ciaria tondu merwo mathugundaga waganu me ihingo-ini niguo na nikio na waganu no aingihire muno tondu mundu akiuma kwao ihingo-ini kwi waganu wathugunditwo niguo ugituika ro na ihu ni ekuruta yo no thie ku niguo no ukariruta niguo waganu ugithugundwa ati oyaga ati atumia mugwanja kai tondu athuria merwo me kihingo-ini ri marathugunda waganu niguo na makeheria utuaniri wa cira na kihoto ukona itura igima gutire utuaniri cira na kihoto niguo muthuri ungihoka wa kiama ndari uhoro angiheana mwega no akorirwo na muhahi Ezekieli aikirwo itura rithukitio ni athuri aya niguo 20 niguo na 5 aya me ngiti-ini niguo kio giathi na mbere kiuga atiriri Simon
ati athuri aya ri niguo ona maugaga ihinda ti ikinyu niguo oguo kwi maroho makoragwo ngĩti-inĩ maugaga ihinda ti ikinyu ukona mundu ni arutaniria ni aita mahiga niguo o hindi aita rori igiri aria me ngĩti-inĩ makauga ihinda ti ikinyu niguo riu mahiga mau mekumererwo ni mitare na mathiru na nyeki tondu aria mari ngĩti-inĩ na maroho maria mathamakaga ngĩti-inĩ niguo tondu ti makume marauga ihinda ti ikinyu muiretu akarega kuhika akadire akiuga ihinda ti ikinyu agakinya 25 ihinda ti ikinyu akahura thate nyina akanjia kieha to muciari akiendaga muiretu akinya kuma miaka 20 na hau uguo 22 23 na hau ri akiona at least ni mweri ni mwagitwarana na jana iyo no ko no muta akaigua na muiretu wakwa sawa no angiona 25 nduri wecogotherwo thate nduri wecogotherwo thate vai kinya ka message niguo thate vai no akinyia maitogu agethi kanitha gwetio mabata ni umagira wita ibata na wibata akauga no aceke ndarehe ndamure kigongona-inĩ Ngai oka sande no ngĩũka mwĩrĩ ibatari kauga no aceke niguo tondu aria mari ngĩti-inĩ niguo maugire ihinda ti ikinyu uguo ngĩti-inĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno iraria mwanake akaga kuhikania akagutha 25 thate nya ndari ona nya ndari aigua niguo akagutha thate tu thate vai kakenja gake niguo nyina ndari ona irinda rikihiuka uguo ona hwayo umwe niguo ona mundu yake muone uguo akiuma kioro akimuri wake no mwega tondu ngĩti-inĩ kwerwo ihinda rĩo kuhikania ti ikinyu niguo kiona huni irahuruka uguo wamiurie kauga thikũ ici mundu ambaga guthimira niguo ikauga endaga kuhikia mwarimu je mwanake ta ũcio arimũ othe nĩ mahikire ihikio rerona ndagĩtarĩ ciothe nĩ ciahikire ona hunjia othe nĩ mahikani hikio nĩ ũcio ũrona niguo ũguo rĩ mwanake agakĩndireithio no thĩinĩ wake rĩ tiwe mwene ũrenda he force ĩho tondu kĩhingo-inĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ ihinda ti ikinyu kĩhingo-inĩ Saimo rĩ kĩaragia maũndũ maingĩ mũno gĩa kwanyu kĩhingo kĩaragia maũndũ maingĩ mũno nĩkĩo wonaga hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kũracia tondu nĩ njũĩ nĩ ũracĩtie na nitaguo no ri onge he muthako onaga wathakwo na ikore igongona ukona atumia ene mucii na metaniria muhiriga na itura ni moka moha kihingo twari horo ihingo niguo kia hingo na giekirwo kuburi kana kiohwo na mukanda riu nywe muoka ri mukanjia kuina hodi guku kwa nyina wa mbui hodi guku hendo muracoganirio guo ri ni coke thutha ati cioke ikihuraga ho wito hinya wa kihingo niguo riu aya marauga maingire na waria me thiini marauga cioke ikihuraga honi hindi atumia marecokaniria miario guo maiguithanie ri niguo uiguaga rukemi kihingo gikahingurwo ni wetikirio na ni wetikirika thiini wa muci ucio ni kigongona ona ria guthi kuracia ri bata tondu ihingo niguo ni hingukaga na hindi ria mundu aracia ni mukakoragwo akirathimithia niguo ndio arathimagwo ni mukaguo tondu kiu nikio kihingo gia kwao niguo na kia hingũrwo na igongona kinya gia thaithwo na nyĩmbo kinya ngari gacokio thutha ikihura niguo rĩrĩa kũrĩ hingũrwo kũinagwo rwĩmbo rũngĩ kwaũra rĩu nĩ indo ikiaũrwo andũ nĩ manyitanire aya niguo ũguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ hingo-inĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno niguo andũ aingĩ ũrona maumire kwao gĩcagi magĩũka gũkũ taũni ukona mundu ndari ona wega muthenya ona umwe niguo ni aciri hingo-inĩ ciakwa ciugaga atia mundu ni aciri atiriri kai gwito kwi mugambo waragia niguo kihingo-inĩ gwa gwito ri athuria monirwo 25 ni Ezekieli ri kai gwito ari igana niguo aya mari kihingo-inĩ nikionaga mundu ni okaga guku akageria kuiga mabiacara niguo
akageria gweka wa akageria akona gutiri undu no murarira niguo we akeige akeira atiriri na ni ngwenda kwariria muthikiriria mundu akeira ati na ngoro yake atiriwe Ngai amuhe cia kurera ciana niguo ni egukena we andu okiri horere ciana niguo Simon nduri hwate urere ciana niguo ni ugie maundu manene nigetha na ciana icio igateithika niguo itikanyamare uria twana nyamara niguo oguo ri mundu andu aingi hingo ciao ni ciaritie uru niguo na hingo riria ciaria uru ri mundu ni kuononaga uru niguo tawi hingo ini kwi maundu maragio uru muno ekyo njeraga andu atiriri hindira gwariria andu a Ngai tondu ngiri mutungatiri wa ID wa IPCA niguo ona ni ngumerite ritwa turigariro tukumera tukire ora ni ukiri ora ni ugeire cama ndakwira nikio onaga atiriri tau ni ndi mutungatiri ni nganagia andu hindi yothe wina igongona abaga ukahoya niguo kinya ria gucugia mwana niguo ukona mundu ni etire andu moka macugia mwana amwe maramucugia mena kinyongo niguo makiuragia atiriri aciara niki niguo kayo arari aciare tonio mari hingo-ini ni maroho maria mari hingo-ini na hindi o muiretu athiri ahika kwanyu na ikuru niguo na ko ni muranga gwitu niguo akiuma na ikuru kugu ahikite moka gucugia mwana ku guku muranga kana Nyeri kana kuria kungi niguo aria mateciragia muiretu no ni mwanake mwega ri miario ekanjia niguo muiretu ukita na gikeno gucugia mwana acoka na kuria gateo tondu wa migambo ya aria me hingo-ini mothe ndenda kwaria andu aria me hingo-ini migambo ira ikoragwo hingo-ini na njere mwirorei na muthikiriria migambo yo ni kararagio ukehoyagira Ngai ugokagira ukahoya no kera Ngai ni waregana na migambo ni waregana na iundu ona graduation ci maundu niguo kona mundu ni etana graduation na ni ugugita andu tondu riri nduitura wiki ta murogi no weta andu ri ukahoya Ngai niguo ona graduation ni yokwo ringi mundu agethaga 50 gakuru muno gakakunja gakaguthwo bahasha niguo murugu akaneo kana mwariguo ucio angikona wira athomeire waki wa manyumba niguo architect riu atuagira ng'ombe kina ngobu oye turagia hinya ihingo-ini ukona mwana ni arikia thukuru na gia grade njega na heo certificate niguo handu ha kwiyumia ethe wira agathi gicagi ndakwira ndirenda kuga atiriri ni kuri hinya wa aria me hingo-ini niguo ni kuri na hinya wa maroho maria me hingo-ini na riu nikio turera mwiroreri na muthikiriria atiriri tondu Ezekieli ni aguoririo ni Ngai ati hingo-ini ti kwega niguo ona wathi uguo na ngari yaku Simon kuria Njoro waingira uguo ukiuma ukahoya niguo ukera Ngai maroho ma hingo-ini niguo migambo yothe yanerekerio hingo ici cia mucio wa baba niguo itikanahutia nima ngwendaga kuga atiriri ni kurekwo iyo iundu ingi guku itari njega niguo na ndirakanania iretwo baby shower icio ndukanetikire gwaku ciekwo niki ti njega gikuyu-ini ri gikuyu-ini ono ciana matumbi matiataragwo njui itaturikite ona nikiguaga gutiri gutara ciana ta uge witha tukawe cigana citaragwo mundu uga ndiagite kuma ciana ithatu niguo kuma ciana ithatu no ndunauga wina ciana ithatu niguo uga we ndiagite ciana cigana ona yaita igire ithatu riu mundu ucio ri ndanahota gukumenya niguo ucio niguo unduire witu niguo riu ndirakiona iretu ere me thiko ici agie ihu na ni njuga mundu kugia ihu ti kuguruka niguo ni gutugwo ni Ngai niguo ugwa mundu wina ihu ni acanure njuire niguo ni akire nguo wega to ti kuguruka nima ni ihu agia ito nitukiona kometa-ini mundu aguruka mundu akigia ihu arekira uguo nima kinyorigagwo ni ihu kana ni kuguruka riu tukiugaga ati ni undu andu a me hingo-ini niguo ukona mundu ni athie baby shower marathi makaruta nguo ciothe niguo agatigio kabura na itikuohwo wega niguo nda yothe agatigwo nja
agatigwo na gathĩinĩ tu na gĩcuka kĩrohwo na nĩ kĩratigwo mwengo ũguo ambatĩte kinya nĩ ũcionete nĩ tũrĩa taũni ugacoka ukona ndane ya hako maguta kamukonyo gakaumira na gacoka gathecwo gĩbini haya no gathecagwo gĩbini nake mũndũrũme mũkĩgu rĩ agoka gũturia iru hau atĩ nĩ gũthikĩrĩria ndeo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hinya wa arĩa me ihingo-inĩ nĩguo arĩa matuĩte ndũngĩciara na arĩa matuĩte ndũngĩkenerera nĩguo na eno amandĩkĩra Facebook-inĩ atĩ ona mũkagu ena ihu nĩguo na nĩrĩo rĩrĩ mũra celebrate ona nĩrĩo ũrathikĩrĩria rĩu mwana ũcio wenda ya nyina anjia kũnagwo enda nĩ arĩa me ihingo-inĩ na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndũngĩhota kũmaepuka atĩ uge ndũrĩtaga mũndũ nĩguo nĩ ũrĩmetaga maũndũ-inĩ nĩguo no nĩ ũrĩhoyaga Ngai matanoka nĩguo na makiumagara ũkahoya Ngai nĩguo tondũ na nĩkĩo nganagia andũ kũhoera thũ ikue tikwo andũ ikue thũ ingĩkua ngĩtigwo tarĩ andũ anyu tondũ andũ anyu nĩ ho thũ ciaku nĩ ma mũndũ erudoreti mũngĩkĩũrania kĩ mũtingĩũrania kana mũndũ rĩu thaa ici wĩna nyuki rĩ caimo rĩ nĩguo na mũtiareranĩtwo rĩ mũtiareranĩirwo mũngĩũrania kĩ nĩma ũguo rĩ andũ a ihingo-inĩ no mũrĩcemanagia nao nĩguo ũrenda ũgĩ wa gwĩtua mũndũ mũhoi Ngai na mũndũ wa gũturagia kĩrĩra kĩa Ngai tondũ ihingo-inĩ gũtiaragio maũndũ mega gũkĩendaga kuga atĩrĩrĩ ndũkanahoe thũ ciaku ikue nĩguo Yusufu endirio nĩa nĩ ariũ nyina Kaini wahabirio ragirwo nũ nĩ mũrũ wa nyina Daudi rĩ ahũthagio nũ nĩ arĩa nyina hĩndĩ arauga atĩrĩrĩ na niĩ ngoria thũ no ndĩmwanũre kĩragokira kĩhĩ tũtitũbũri tũrĩithagia nĩ wanunga mbũri tũtitũbũri tũrĩa gũkũ ũrĩithagia tũtarĩ tũingĩ nĩguo no andũ arĩa angĩ rĩ maigua ũrĩa arauga rĩ atĩ nĩ oragĩte mũrũthi na nduba rĩ monaga hinya thĩinĩ wake no aria nyina rĩ mona nĩ gwĩtũgĩria etũgagĩria onawe sawa gĩcenjanĩrio thigithari no nĩ mũrũ wa nyina kaĩ Penina rĩ kaĩ Hana rĩ anyũrũragio nũ to mũiriwe ũguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ndũngĩikara ũtarĩ na arata ona ndũngĩhoera arata makue no nĩ ũrenda wĩmenyerere hinya ũrĩa ũkoragwo ihingo-inĩ ihingo-inĩ nĩho riumĩrĩro na nĩho rĩingĩrĩro ũkiumagara nĩ mĩario ĩrĩkũ yarĩtio ũgĩcoka nĩ mĩario ĩrĩkũ yarĩtio kwĩ mĩario yaragio na ĩkanyita andũ na makagĩa thĩna ũgakora arĩa me ihingo-inĩ maugĩte wagage mahoya tondũ ndĩmoĩ wahoya no wĩke manene nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ ti ahoi ahoya ũmũthĩ ahota kũnina wiki angĩkahoya rĩngĩ na ndangĩhoya ihoya rĩna mũtaratara mwega tondũ arĩa me ihingo-inĩ nĩ mamenyire maru ma mũndũ mangiunwo thĩ Ngai no amwĩkĩre maũndũ mũndũ akĩgirio mahoya kĩonaga andũ aingĩ mathiaga kũhoya kaigua mũndũ nĩ aitwo nĩ gũkĩra andũ magĩitwo ũkaigua kinya rĩu ndarenda ũhoro wa mahoya ũngĩetora ũguo akaigua ta akomeirwo nĩ kĩmũrigo tondũ arĩa me ihingo-inĩ nĩ matuĩte we ndũkahoya na ndũgateithĩka no gũtũra ũnyamaraga na mahoya marutaga mũndũ cioho-inĩ ũguo arĩa me ihingo-inĩ no mauge ndũrĩhoyaga kararia uge we nĩ wĩ mũhoi arĩa me ihingo-inĩ no mauge kwanyu gũtikaiguithanio mĩciĩ mĩingĩ ndĩiguithanagia no ngĩũria brother ũyũ na ũyũ nĩkĩ muoranirie matiũĩ ona angĩ mahĩtanagia thigũkũ atĩ ario kaũndũ na ekoragia na itherũ makuana tondũ arĩa me ihingo-inĩ maugĩte atĩrĩrĩ cousin ici itikaiguana brother ici itikaiguana tondũ mangĩiguana no meke maũndũ manene ũguo mũndũ nĩ abatiĩ gũkũranaga maroho ma andũ arĩa me ihingo-inĩ matiendagĩra andũ maũndũ mega tondũ nĩ mekuga mũtikanaiguithanie ũgakora mũthuri na mũtumia marahĩtania hatarĩ gĩtũmi ũragĩkora mũtumia ũgũtigĩte megũtiganĩte na mũthuri wega mũno agĩũka hwainĩ mũthuri agoka na bunjo na akamũingata rĩu ũcio aingatwo akoragia atĩrĩrĩ niĩ ndorio kĩ nĩ atĩ itekĩte mũtumia abatiĩ gwĩka no nĩ arĩa me ihingo-inĩ maugĩte kĩhiko gĩaku gĩtigaikara ũkaingatwo ũgathi kũngĩ ũkaingatwo na ũingatagwo na ciana igĩrĩ
tondu aria me hingo-ini maugite riu mothe ndoka tukararie acio me hingo-ini amen migambo yothe yaretio miuru egie mundu wa Ngai niguo nio tuoka gukararia amen ona gukiri muthuri jana ekahikania na ekaiga andu ake wega muno no ugakora tumia ni umuhe mbia cia saruni ni umugaragira nguo ciana ni uthomithagia ni umaheaga irio magakena ona andu aingi meriragiria guikara ta mutumia ucio niguo no mundume uyu agatigira mukambia cia saruni na ici akamwe athii urihe mwana thuku mundume agathie wira ringi ona thiku raihu niguo agicoka thutha wa wiki akora kumbe mbia iria atigire he mwana bithi ciarĩ hĩa ya Coca-Cola mundu agoka akahingũra gwake ũguo akona ta atarĩ kuo agacoka gate-inĩ agatara nyũmba 1 2 3 4 yake ĩkoragwo ithano kauga hapana akahũra kwa jirani akauga gwakwa githĩ gũtirĩ namba ithano gwathamirwo mũndũrũme ũcio akarigwo atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ wakwa rĩ niguo ni atia itamwekete ngubatie kumweka nduru rutamwekete ne hinya wa aria me hingo-ini maugire ndukarugamia kihiko niguo akahikio ngi nake akoroha uguo akahikio ngi makahitania undu hatari tondu aria me hingo-ini maugire gutire kuiguana mothe tuoka gukararia migambo yo amen ona ni kuri andu me daimono cietagwo religion demon daimono cia udini niguo na ni nyaririte andu aingi muno niguo ati daimono ciake cia udini na ni rirugamaga nacio hingo-ini ikauga we nigetha uture wi muohe ugwikirwo daimono ya dini niguo gukiri mundu ungithi kinya akore crusade haria kaba guthwo ni nduthi tondu ndararora kinya bara tondu ti dini yawe irathoma hau ni akorino maraina ho ria ndimona Ngai wa gutahika ena daimono ya dini niguo ungiona aya ni amuthemba uyu ndangienda gukinya ho hau niho uranagirwo na Ngai niguo tondu Ngai witu ni Ngai wa andu othe no ni kuri andu mohirwo ni dini daimono ya udini hingo-ini cia gukirugama gukirwo guku muri iguaga na mutigakuuka ni muri onaga na mutikaracuria maitho uguo kwi maundu meci mathukite na tondu andu ni mohirwo ni daimono ya dini mundu ona ndari undu angika ona igua tukiuga kuri andu ohe we ni muohe na ndangimenya tondu kuri ari ona uri ungimuohora ndari tondu ona muhunjia wa ndo ni kuri andu me hingo-ini uri ungimuohora ndoi ona uke ni muohe ona ndaraigua undu to ona muhunjia no muohe arenda ohorwo niguo ungithie kumira mundu angikwira gutikona maundu riu tukauga atiriri andu a Ngai maracurie maitho niguo mamenye hingo-ini ni kuri maundu niguo ni kuri daimono twetaga monitoring spirits ugakoraga hingo-ini ukiumagara uguo no oirwo no akapchirwo itwaranaga nawe kuria guothe urathi ne kaheana riboti niguo ugithi kuiga wira gikomba daimono igakinya tene niguo ikera tiri wa kuu naya ntogwire matitherema kana mwitikira o hindi wekira stoko uyu ni ithuĩ twinake studio niguo o hindi wekira stoko ngoma kareke stoko egie o hindi waihuria ri gikomba gukahea maukaigua nduka ni yahia tondu monitoring spirit cia kwanyu ciaugite we niguo na gukaguo na thoguo na ruciaro ruothe niguo mutitheremaga ona hanini niguo kwi andu angi maikirio roho wa stagnation gutire handu mathiaga niguo na mwathani to ne muiguatha here bo toinaga gwa kunino ria ndari mukunino niguo toinaga atiriri ino ni kuo ndakirereirwo ni njui uguo mwathani aicoka ikindu makwaidi toinaga atiriri ate tenere mwathani ari muiguatha na ona riu niguo no muiguatha niguo ndenda kwira mwirore ina muthikiriria mwathani ni onete maundu mau mothe niguo na ni aiguite aria me hingo-ini niguo na ni onete maundu aria mathukite ona kwi mundu ihuragia visa niguo aria maihuririe nao ni maheirwo wenda heagwo tondu aria mari hingo-ini ni makararanagia na guthii wake wa na mbere niguo ungiona mabũrũri ma kũraihu ageragia kuihuria marwa ma gutura kuu niguo na ndaheagwo ndakwira mothe mwathani na kiugo kiega thiini wa Mathayo ya 21 niho ndenda undorere niguo
Mathayo 21 Mathayo 21 nigetha yogeragia maundu ukona matiragirira ni tondu hihingo-ini kwaya gukorwo kwi andu maritie migambo miuru niguo kwaya gukorwo ihingo-ini cia kwanyu coguo gukaguo family-ini yanyu no ko mutitheremaga no ko mutihikaga no ko mutihikanagia Mwathani arauga atiriri thiini wa Mathayo ya 21 tathoma uigua regwika okay twi Mathayo 21 kwambiririo hau nigetha andu a Ngai mamenye kuohorwo kwao ni gukinyu okay ona mundu ihingo ciako itiramakani uria ciaritie to Jesu Mwathani amuiguatha tene ona riu ni muiguatha tuoka kwaria thutha maundu mau mothe ogereire ri Mwathani ni muiguatha saimo duthome na riria makuhiriirie Jerusalemu makinya Bethfage ngona tare wa rubaga makinya Bethfage okirima-ini kia Mitamaiyũ ri Jesu agituma arutwo eri akimera atiri thii mutonye mucie uria muringaine naguo na kahinda o kau ni mukuona ndigiri yohetwo ina njao yayo ciohorei mundehere na mungiurio ni mundu na mungiurio undu ni mundu ugai atiri Mwathani ni abatairio nicio na ni egucirekia o rimwe na riri gwekikire uguo nigetha ciugo ihingio iria ciaririo ni munabii riria oigire okay sawa thank you kiugo kia Mwathani kirauga atiriri tuga Jesu Ngai ari muiguatha tene ona uri muiguatha niguo ati Jesu akinya akuhiria Jerusalemu agikinya itura yetagwo Bethfage niguo riu ni hindi athia Palm Sunday Jerusalemu niguo Bathaka ati no akinya gatura ka Bethfage acũthĩrĩrio gĩakona bunda njohe niguo na mwana wayo agĩkĩrigwo bunda nayo hũri mwana oherwo ki mwana oherwo ki niguo mũciari guka nĩ ohirwo kahĩ gaka koherwo ki niguo guka nĩ mwamũrogire iũĩ muoria ki ma kĩhiko gĩa cũwe nĩ mwathukirie arĩrie ciana cingũ mathai gĩa gacũwe gaka muoria ki Mwathani agĩgĩcũthĩrĩria Jerusalemu akira athuri eri niguo tathiei muohore bunda iria ni bunda ci mutuwa ukioho kinya handu hatariria kwanza ciohagwo handu hatari nyeki yo inyaririkagire na mukanda kinyo kamitua ni maukire kiria tiri Mwathani ona bunda wa kimiguira tha akiuga ni ohorwo na mwana wayo niguo na akiuga muthi muge ni ndathana niguo Rio koria no wauga gwa bunda yohorwo muge ni muthenya mothe Mwathani ni aiguira bunda tha na mwana wayo niguo we oturite we muohe umothe ni muthenya waku wa kuohorwo niguo ni tondu angikorwo ni mohete horoguo makioha mamiguo makioha mamaguo Mwathani ni onete na akaigua tha akona acio me ihingo-ini cia kwanyu maundu maria maririe ti mega na matiari na tha na tondu Mwathani ni onete acio me ihingo-ini matikoretwo na tha na muturire waku Mwathani riu ni akiuga riu bunda ni kuohorwo na mwana wayo nigetha ikone mwago nigetha ikare kundu kwina nyeki na mai mena uhuruko umothe ndi mutume ni Mwathani niguo nigetha njire andu a Ngai ihinda ria uria kuohorwo ikinyu kuria mohetwo na magongona moru niguo ati nimo maragia kuhandwo mega maria mareragia wega iguru ria family Ngai arathime andu ake na meke wega na riu no tuhoe niguo reke tuhoe riu Jehova Ngai mwega na mutugi uturaga muoyo tene na tene ithe wa Mwathani tu Jesu Kristo amen hinya no hoti wa kuhonokania iguoko-ini gwaku amen niwe woire Ezekieli ukimutwara kihingo-ini na akiona athuri aria maragia uhoro wa itura makaria maundu moru na maguthugunda waganu amen Jehova Ngai andu aingi miturire yao ni mathugundeirwo maundu moru ni mathugundeirwo gutahwo ni mathugundeirwo kurwara ni mathugundeirwo kwaga visa ni mathugundeirwo kwaga marua ni mathugundeirwo mecii thire ni mathugundeirwo biashara ciage gutherema ona ni mathugundeirwo ciana inywe njohi na inywe ndawa cia kurevia no muthenya wa umuthi no atwaria thiini wa Mathayo ya 21 niguo ti muru wa Ngai riria we wonire bunda njohe na mwana wayo ni watumanire yohorwo gitumana nigetha andu aku mohorwo gitumana nigetha andu aku mone mwago ni twakwihoka na twakwirigirira ni tondu wi Ngai na tondu anakoha no kanjigua jigua na ohore andu aku ni undu wa Jesu Kristo riu twahoya ona twetikia
Amen. Amen. Thank you. Thank you so much. Heana namba ya thimu. Ha maritwa makwa njitagwo Reverend Ayubu Gicigi wa Hemani. Anahunjagia na kiungano kia Idi. Nio twitaga AIPCA. Niguo. Reverend Ayubu Gicigi wa Hemani. Namba yakwa ya thimu ni undu wa waraniria. Ni 0725 29 29 00. O ringi ni 0725 29 29 00. Mundu angijetha na namba iyo no tuhoe niguo to tutikirihagio tungata wa Ngai niguo no tuhoe niguo na mundu ungienda mataro no amone niguo ngirikia nguga Ngai akurathime na gwike wega amen ona kunyonera kanya kau ngoro-ini yakwa gitina Ngai akurathime amen asante sana ndakena muno ni undu waku na ni undu wa kiugo kiu na ni ndiramenyaga ati hingo ni ciaragia no muthi ni ndakimenya ni ciaragia no ni wanyonia njira ingi ya kuhoya tondu no nginya riu nanie ngaragia ngakaranagia na aria me hingo-ini na gwe tuthuri tuingi niguo 25 akiri bathi ige akinisa ni igire no ni kuri ciaragia mawega na riu ici cia kwaria mawega ri nicio ici mwathani angethera Jerusalemu bas kihingo-ini ona bunda njohe ugatie horo wow thank you muno ni nawe murata wakwa ni mohiga Ngai akurathime ni tukwendete muno ugie na ihinda riega amen amen we mwega njitagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndakunyita ugeni project itu njeru turamita Nanyuki phase 2 tugatinia broti cia 50 by 100 urio kugura cash ni 180 wa installment ni 210 installment baya abuku na 50 balance yari hena mieri 6 mugundo uyu wi Nanyuki itura ritagwo Mutirithia hakuhi na thukuru wa Mutirithia na ni kilomita 1.5 kuma tauni etagwo Juakali na no kilomita 1.5 kuma Rami ni kundu kwega ni kundu kurakura ni kundu kurakwo kundu kwina mai na neighbors na ni kundu mundu angigura na asetu tugakiuga we karibu muno wenda gutukinyira na namba ya thimu ni 0715 999909 na kiori ungienda gucera ofisi tukoragwo kuria Thika kurigania na Crevas Inn Hotel hakuhi na Shell petrol station building etagwo Mco Plaza to 3rd floor room 303 karibuni sana Nanyuki phase 2 Wathani wakwa the no tawerine haraguna nyota ni muigima ekwelile ile na nyota munene ile nake ni undu wa wira waku taririkana ngendo cia thino tukata cia kwitorana murata wakwa ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani maritwa makwa njitagwo Simon K na ndoka haha gukwihoya na njira ya kwinyihia muno witikire kunyitirira na gwikira rwimbo ruru rwitagwo thino no ta weru-ini rutuike skiza tune thimu-ini yaku no ndu uri gwika no kuhihinya *837 *1456 hash na weka uguo ni gukorwo unyitirire na njira nene muno Ngai wa moyo akurathime na gwike wega